Nĩ hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya waki wa thoko njerũ mwena wa Asian Quarters kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩrĩkĩte gĩcunjĩ kĩa 80%. Gavana wa kaunti ĩno Mutahi Kahiga agĩcakaya mĩtugo ya tũrĩa nĩme tũrĩa tũrahenia mũingĩ nĩguo makegwatĩra nduka ici wona waki warĩkĩrĩra, akiuga ĩno nĩ mĩtugo ĩtarĩ na mĩthingi na ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana agĩka ũguo nĩegũkinyũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. No nyende kũgweta na ndute mũkana, nĩ ndĩraigua kũrĩ barĩ akarĩa nĩme mambĩrĩirie gũthiũrũrũka makĩraga andũ marute mbeca nĩ makaheo nduka. Nĩ ngwenda kwĩra andũ nduka icio gũtirĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ ararĩhio na gũtirĩ mũndũ tũtũmĩte atũnganĩrie mbeca na tũtirĩ tũrambĩrĩria ũhoro wa nduka icio. Kahiga nĩorĩtie mũingĩ ũkorwo ũrĩ maitho na magĩe na wetereri nginyanagia rĩrĩa mĩhang'o ĩno ĩkanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ, akiuga ĩgakorwo ĩrĩ ya ũtheri na waragania harĩ ũheani wa cienderio ciothe 600. Tũkoretwo tũgĩka maũndũ na waragania ona nduka icio tũgũgĩciheana ona waragania. Koguo mũndũ ndagetĩkĩre kũgwa magerio-inĩ ahenio atĩ nĩ kũrĩ mbeca ironganio nĩgetha nduka iheanwo kana kwandĩka kũhũragĩrwo thimũ ũkerwo kũrĩ wĩra ũrandĩkanwo, ithuĩ tũtirutaga wĩra ũguo. Gavana arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũhingũra barabara ya Nyewasco na ĩrĩa ĩhũthĩrĩte makĩria ma mirioni 87 na kwanĩrĩra mĩhang'o ta ĩno nĩ ĩratwarithio na mbere icigo-inĩ ingĩ ta cia Karatina na Mũkũrwe-inĩ na kwerũhia taũni ya Nyĩrĩ na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 177. Tũraka tũkoretwo tũgĩaka kwa kahinda ka mĩaka rĩu ũyũ nĩ wa gatatũ na tũkoretwo tũgĩaka thĩinĩ wa taũni citũ ciothe. Nĩ twakĩte Othaya, nĩ twakĩte Mũkũrwe-inĩ, nĩ twakĩte Karatina, nĩ tũraka Mũigana, rĩu tũrĩ gũkũ Nyeri town. No mũno mũno tugaga nginya kĩhunjio kĩambagĩrĩria Jerusalem. Ĩno nĩyo Jerusalem itũ, nĩyo capital city ya county ĩno, na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩgeria gũthondeka barabara ciothe ciagĩrĩre. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya barabara kaunti-inĩ ĩno Mũthũi Kariũki nĩaugĩte gĩkĩ no kĩanjĩrĩria kĩa waki na ũhingũri wa barabara nyingĩ iria cirathiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Waki wa cienderio ici na gĩcukĩro kĩerũ kĩa ngari gĩtanyĩtwo gũthathaũra mũtheanĩrĩro wa ngari na mũhatĩkano wa andũ ũrĩa ũkoragwo kuo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Mwaboro.